Thegio muno na tuthiite na mbere na kwamba hama guku ofici-ini cia CDF cia Laikipia ya irathiro kuria mucemanio wa kwa maoni ma kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua maragithie na mbere ma kaunti ngima ya Laikipia na kuma rucini twagitindia na githagathago aikari kana gukina miena iri ina maoni mere matiganite aria maranyita mbaru na aria marakiregana nao gwagitinda githagathago rucini na gukonginyitana na aikari ya kaunti ya Laikipia matwire hihi marona mucemanio ugitafanio na njira hana atia matanya mao mahana atia na hihi marona tugithia atia guthii na mbere. Karibu sana thini wa studio cia Inooro TV utore maritwa maku umetako na urona kuhana atia. Maritwa makwa njitagwo Kairũ Kamuge nie nyumite guku na nyukie ndi wa odino ya thigitho reke njuge ni turokire guku tene muno na tukwiheaririria ati tweka zoezi ya free and fair no tugikinya guku twakora gutiri undu tocio tondu andu maraire magivoti utuko baratathi meguthiurukagio matura mothe mananyukie na riu ona wira uria twaruta haha ni wira wa wana ha guti kindu tungiua ati thuri twavoti na ni kwenda tukwira bururi wothe umenye ati guku gwitu Laikipia gutire githurano giathii na mbere githurano kuma kiiye na andu ni arihe na twenda kuga tutingitikira githurano ata kiu uguo ithuĩ twarega na uhoro ucio na ithuĩ mugituona uguo turaigua ithuĩ tondu twahire Rigathi na mundu wetagwo president miaka 5 contract yao turenda mathi uguo no ko ni megutigana mathi othe tutigutigia mundu umwe tondu contract yao TV. Thegio muno tukorukanyitania na madam hata karibu sana utwire maritwa maku umete kuna wona mihango ni hana atia. Hama ritwa njitagwo Dorcas Nyoka Kamau kuma guku Laikipia undu wothe ni compromised gutiri undu wathie na mbere tondu ginya ona Jumbe enyewe ri ma MP o enyewe ri matina participate mane maundu marabangitwo ginya ona maratathire ni photocopy gutire maratathi maumite kuria mari koguo ri gutire githurano gweka ona na gutire na maratathi ma mothe ri gutire undu gwathie na mbere tondu ari ri gutire mundu weka atia ma mothe ni ma photocopy gutire undu wathie na mbere guku Laikipia koguo twita aikari ya Laikipia ri twauga atiriri no Rigathi no Ruto kuva makanga kuva. Asante sana, karibu sana utwire nawe hii witagwo atia na umete ku na wona mihango ino igitafanio atia. Maritwa makwa njitagwo Councilor Macharia kuma guku Nanyuki town guku gitu Laikipia na nitulokire gwikinyia rucini uria thirikari iragitwathite tuke turute maoni maitu kuringana na mujadala uria ukire bunge wa kuingata munini wa president Rigathi Gachagua no ria tukinyire guku nitukorirwo twanyitwo ni kiha muno na nikio kumana githagathago kiria urona guku ni andu gukorwo matire na mwihoko na process uria irathii na mbere. Wa mbere kura yakwa toni ni njikitie haria ndamitiga irima tondu ndamitigaga katoni nigethetwo nduka-ini gatari na seal na koguo nie ndire na mwihoko ati maoni maria ni ndarutira guku Laikipia nimo magukinya kuria ithuĩ tukwenda kwira thirikari u ithuĩ twaheire Rigathi wa Gachagua Ruto kura tondu munini wake ari mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua na ko Rigathi wa Gachagua ndariho ithuĩ andu akirima tutingiaheire Ruto ono kana mundu ungi tutikamuhe twamuheire miaka 5 na tukwenda mathire na mbere miaka 5 ni tukamatwira cira thutha wa miaka 5 wa muico. Asante reke tuhe muthuri uyu ndu wa mahinda thegio muno twire maritwa maku kwa gukuhi na umete ku na wona atia. Njitagwo James Maina Mugo na nyumite guku Laikipia East tola ria Corio na njukite ni undu wa guikia kura na riu ndoka ndakora gutire kura irikuo ni tumaratathi tuharirie no ni ngwenda kuheana woni wakwa angikorwo ni waraganio riho ri akora twathuranire polling station ri ni tuthuranire kuo nigetha tuonie andu acio maratuhingica no la maratuhingica gutire undu moi na ngirikia njugi atiriri ni twi maundu maya mothe ni tondu Rigathi ni aregete gu support Adani athie na kiwanja gitu kia ndege na riu tugakiuga kuva ndereba kuva makanga. Thegio muno na togo akigwa itakuongerera kana kuruta ucio niguo uge wa aikari ya gukwata githurano giki kana mucemanio uyu uri na mawathe uri na mathenya koguo ni magukorwo makiuga hihi kwaya gukorwo gwiko maundu na njira ingi ngetwo githuo wa irimu kimucokeria mwara uyu studio.